Gwa kahinda rĩu mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩwe Miriam wa Mũthũngũ ndakoretwo akĩoneka nĩcio kinyanĩria na nĩ kuuma rĩrĩa agĩkorirwo kĩrathimwo na kana ga kairĩtu na nĩko ka last born gake na rĩu akĩrĩ na twana tũtatũ kuona hau kabere akĩrĩ na tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu karĩa agĩkorirwo agĩgakenerera mũno akiuga atĩ mũthuri wake atanahurũka agĩtũraga wicaga na arĩkorwo wa kĩrathimwo na kairĩtu agĩkorwo akĩmenyitha bamĩrĩ na rũrĩrĩ yake atĩ ena gĩkeno mũno kuona wendi wa mũthuri wake nĩ warĩkĩtie gũkorwo ũkĩhinga. Na kumanagia na hĩndĩ ĩyo, fans na arũmĩrĩri yake makoretwo magĩeterera mũno na kũmũnyotera mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuona ndakoragwo agĩpost maũndũ maingĩ mũno na nginyagia ona kũrĩa mwena wa YouTube kũrĩa magĩetereire kuona kana hihi nĩ agũgĩkorwo akĩrekereria rwĩmbo rũngĩ rũrĩa makoretwo magĩkiuga nĩ metereire na ihenya mũno. Na Miriam wa Mũthũngũ kũrĩ mũthenya wa ira aragĩtigire fans na arũmĩrĩri yake magegete maitĩkĩte mũno thĩinĩ wa comment section na debate na ndereti hiũ ĩragĩakanĩte ta mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ nĩ aragĩkorirwo akĩrekereria mbica ĩmwe na nĩ mbica yake ya hau kabere mũno arĩ thĩinĩ wa primary school kũrĩa arakĩonekaga akĩohete nginya kĩremba na matongoretio nĩ mĩrĩ gacirwo arakora kĩmera now I see why our girl never disappoint in dressing code Miriam wa Mũthũngũ ũyũ agĩkĩmwĩra atĩ nĩ akĩona nĩkĩ Miriam wa Mũthũngũ nginya ũmũthĩ ũyũ agĩkoragwo agĩkĩra wega mũno na ndĩdisappointaga rĩrĩa rĩothe agũkĩoneka in public nĩ amu atĩ mwĩkĩrĩre wake ũgĩkoragwo ũrĩ mũthaka akiuga atĩ kuma na hau kabere nĩ arakĩoneka nĩ agĩkagĩra wega ta ũrĩa arakĩoneka thĩinĩ wa mbica ĩno akĩrĩ na nguo ndaihu mũno nake Nikki arakora kĩmwĩra ihirikua police station gani agĩkĩmũria atĩ thukuru ũyũ wao wagĩtagwo atĩa akĩmĩria atĩ wakĩrĩ police station ĩrĩkũ kuona nĩ tũkĩoĩ atĩ thukuru cia public ciothe nĩcio ikĩhũthĩkaga ta police station rĩrĩa gũkĩrĩ na ithurano. Victoria Collins arakora akĩmũria kumbe ũrĩkũ mũkũrino na ũmwe aragĩcokeria na kũmwĩra atĩ ona aciari a Miriam oro hamwe na sisters ciake magĩkoragwo marĩ akũrirũ. Wambũi wa Njihia aramwĩra kaũndũ ga kwenda Ngai ti hĩndĩ wa kambia. Ũyũ agĩkĩmwĩra atĩ nĩ akĩona Miriam wa Mũthũngũ ambĩtie na maũndũ ma kwenda Ngai oro hau tene kuona akĩrĩ mũnini agĩkagĩra wega oro hau akĩrĩ na kĩremba. Nake Gatuĩri arakora akĩrĩkĩra kũmera Miriam wa Mũthũngũ ihuru na kupenda keep going God bless. Na hau gatagatĩ-inĩ nĩho tũrakĩonire mũrũmĩrĩri ũmwe wake aragĩkorwo agĩkĩra mbica ĩno yake makĩrĩ high school na arakorwo akĩũria Miriam kana nĩ arakĩririkana. Miriam ihũrĩtwo nĩ gĩkeno mũno arandĩka ndũmĩrĩri aihũrĩte imoji icio cia gũkena mũno akiuga hurũkia I remember this day like yesterday agĩkiuga atĩ araririkana mũthenya ũyũ marĩ high school o ta mũthenya wa ira na andũ aingĩ maragĩthiĩ na mbere na kwandĩkĩra Miriam maũndũ matiganĩte magĩkĩmwĩra ũrĩa agĩkagĩra wega oro hamwe ũrĩa akĩrĩ mũthingu mũno kana arĩ na ũngai kuona arĩ o mũnini. Nĩ thengiũ kwa video ĩno kana nĩ mũcara wa rekoroci.